nigetha ukorwo kihotania ciringi ngiri 300 muhotani ucio aikorwo eho nyambere munengererie mbeca ciake na nigetha tukorwo tugigithie thiini wa unduni icio ngi no mbere nene unginyita mbeca ta icio wina mwako winaguo uthie kuria kwa Penta Mabati Factory ni ukuona mabati ma ikiro kia iguru mabati matangi guconora ona atia mena warranty ya mega 15 hari gauge ya 25 na gauge ya 30 na mena warranty nginya miaka 10 hari gauge ya 30 na matihunyukaga uri ogwika ri ni guthie kuria kwa wabici nigetha mukorwo mugikiaraniria na nigetha ukorwo kimera nginya githimi kiria ukwenda ni tondu gore muigana wa mabati uria githimi kiigana na ni maguguthimira mabati kurigana na githimi kiria ukwenda na mukana marangi matiganite mena Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box, Penta Kavana Corrugated na makurehagira nginya gwa kuja na gutire marahi ma transport mahore kwitukira 0700 883399 kana kwitukira 0711883399 kana kwitukira email yao sales@pentamabatifactory.co.ke. Penta Mabati, nyumba ni mabati, mabati ni Penta. Andirie nao wigire mabati magikiro kia iguru negera ne mbeca tutirihe dereti kwitukira 570 3131. Aya, muhotani witu aretu Charles Wahome namba yake rigite na 473. Wahome? Oya. Kwero atia munene? Afio. We mwana uriko? Ejuja. Okay, ni atia wikaga ku? Dia mai. Aya. Na marongererwo ka muri sawa? Asa no uri. Okay. We muhotani wa 300 kwa Jazz. Kai nindahotanira. Umuthe niwe muhotani. Na niguo ngeretie. Munyakano waku umuthe. Kam kirathimo muno. Amen. Na utugeithanirie ku mwena wa Juja. Ngumugeithaniri. Thank you. No wega muno makiria tu ogetiria handereti itu. Bona Kang'ethe. Ni tuwite muthenya na ndiyo ni tu maundu mariku maya. Wikireire muno thaici andu angewa uroiga no nginya makorwo makigwatira kina na kina mwaka uyu tanathira. Thank you Kihumo. Wa mbere njuge kamweke gaka watuhe na ndereti utwaria ni ndereti njega na going forward ni hakwa ni ndreiga na ndirerire abunge wenzetu handu turari giikaro nie ndigutigitheria tondu ndakwira kihoto tigiakwo ni ndi Kang'ethe DMCA kwa ihinda riri tamu iyo wengi na tamu icio ingi ciguka thiini ringi wa thutha wa miaka 10 ona igana uria ungi ningi ukaingira gite kiu agakorwo na mathina mariko maya koguo ni hakwa ni nguthie katiba Kenya na ni ngwanjia mujadala ucio wa gukorwo devolution icenjie yuge ati wa development fund ikorwo mbia ciagirwo gukorwo ci hau thiini wa katiba na njuge yo aikari angewa ni njukite haha meri riu tukidiscuss uhoro wa ngewa CIDP ni raimire annual development plan ADP ni eho ngenda kuga atiriri andu itu ngewa riu tucerete maita meri ria mbere ntukite na governor riri ngidirari ku thibitari ni ngi welcome body njeru na ndirarehire moriri through Safaricom Foundation ni ndirarehire moriri kuria gwitu wai mama Tanet nigetha tukirie thibitari iyo ni ngukorwo ngirehe mutambo wa NHIF koguo waka ngewa health center mwaka uyu tanathira ni tuko tukihuthira kadi cia NHIF ugathondekerwo hau bure mutambo ucio no nginya ngongirehe njoke njuge tairo ndaigire ni ngwikira nathari-ini process iyo ni kurikiriria turarikiriria na ni partner ya foundation yakwa na kambuni itagwo Typhoid Tiles ndiraheirwo mabuku 2500 ma junior secondary textbooks ngukorwo ngineana wiki ino all the 11 primary schools ngukorwo ngineana through my foundation Charles Kang'ethe Foundation ndiraheirwo ni maktaba ku haha library ino yitu nene na hakwa njuge rekeide mwire andu itu aikari angewa gutire kindu ndaugire ni ngwika itegwika na nie ni ngwenda kuga uu niguo na ni wega tukaricognize Kihumo kwina thina na ni wega tukeranaga ma na mane ati ni mwatuthurire na mwatuthurire turi andu atandatu karatathi kau na mugituthura o mundu ari na wira wake ingithua ndongoria ni ikaga atia ndikinyagira nyeki hakwa ngwenda kuga andu itu hena thina Kiambu na ni thina twagirwo ni turore na otoria wanjira
reke tutirire hau na niĩ njuge aikari a Ngewa hakwa niĩ ndĩ Kang'ethe thoko nĩ gwakwo barabara nĩ cigũkorwo cigĩthondekwo o ta ũrĩa muonete ngĩruta wĩra na niĩ ndirĩ ndatigithaniria andũ akwa njugaga na ndĩmeraga mũnyandĩkĩte mĩeri 60 mĩeri 6 nĩ mĩthiru ndĩna mĩeri 50 nĩ njikaraga ngĩandĩkaga karenda-inĩ nĩgetha ndikanariganĩrwo na ngirimiti itũ na inyuĩ ĩyo ya mĩeri 50 thĩinĩ wa maũndũ marĩa ndamwĩrĩire 15 njũkĩte hingĩtie ũmwe kwa ũmwe tondũ wa mbere thibitarĩ ĩyo ĩ hau ya Ngewa no nginya ĩkorwo ĩkinyanĩire ikĩro na tũthiĩte wega mũno gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũcenjetie kĩhumo nĩ ngũgwĩta kũu ona he athũngũ mekũrehe ma TV kũu section ya ciana tũkuona section fully functional atĩ gũtigũkorwo na ũtiganu wa Aga Khan na Ngewa wakinya Ngewa Health Center tondũ ĩ hau Rami-inĩ ona waunĩka kũgũrũ hau ũgũkorwo ũgĩthondekerwo hau koguo nĩ thibitarĩ ndĩna kĩoneki nakĩo ti kĩoneki kĩa rĩu nĩ kĩoneki nginya going forward ngĩtiri njuge nĩ mwageithio nĩ mũrata kũgwĩtwo Njongoro mũndũ ũgwĩtwo Njigini harĩa anjia ndĩmũgeithie mũno na Skaja ngeithi gũkinyĩre asante sana eni mwezi tukinyikiriria ona no ngunegereria kanya nĩ getha ũkorwo gĩtũmenyithia ũhoro wĩgiĩ gĩtugĩ maũndũ marĩa maratũma wage toro nĩ tondũ nĩ wakĩheirwo kura nĩ andũ acio ngeke wa mbere nĩ ngwamba njuge gĩtugĩ maũndũ marĩa mekũtũthiĩte oro wega tondũ rate card yakwa nĩ ndĩrona nguneka survey evaluation na ngona no ndĩrathiĩ nĩ positive trajectory ũrĩa batiĩ ũrĩa ndebangĩte na mu makĩria tarũ iyo ndathiĩte kũndũ gwĩtagwo thibitarĩ ya Nyakianga tondũ nĩ ndĩramĩteteire thibitarĩ ya Nyakianga na nĩ kwena ka propaganda atĩ nĩ rauma Nyakianga twarwo kũndũ kũngĩ no ngũra andũ a Nyakianga na andũ a Gĩtugĩ thibitarĩ ĩyo no makĩnjũragie na makĩnjikia iria-inĩ angĩkorwo no ĩthamio Nyakianga twarwo kũndũ kũngĩ Nyakianga nĩ arathondekwo kere 4 na tũrambĩrĩrie ndĩrarĩ hau na ndĩramera ora public participation na maũndũ matũgwĩka nĩgetha ambĩrĩrie gwakwo na ndacoke ndĩmũririkanie andũ a Nyakianga tondũ nĩ atũma njage toro gũtirĩ mũndũ ũkathi kũruta wĩra aumĩte na nja andũ makaruta wĩra atigai contract okĩte na supervisors na mainjinia marĩa mekũrĩa igũrũ no mũndũ wothe wĩra wothe wa moko kana wothe ũrabatara kũrutwo kuma wĩra marĩa marabatara kũrutwo nĩ makũrutwo nĩ anake aitũ na airĩtu aitũ ona mũndũ ũrĩa ũngĩ itũra rĩu ũgĩ na ũkũhota kũruta wĩra hau nĩgetha one kĩndũ nĩ ndĩrarĩ cũĩ kana thukuru wĩtagwo Matuto na dispense ĩtagwo Matuto na Matuto nĩ yakirwo rijimo yarĩ ya kabere ndũĩ maka maũndũ mekĩro ũguo rĩu yakirwo kĩbiru gĩkĩigwo hau ũguo ĩkĩhũthĩra millions cia mbeca na nginya gatawa ona kinya kũrehe ndagĩtarĩ ĩna kĩota mĩaka 5 ĩrũgũmĩte hau ũguo rĩu tũrathiĩ kuona mandagĩtarĩ na ĩrathimwo tũrarĩ kũu ĩratuĩka harĩa hatigarĩte gũthondekwo nĩ kĩndũ na gakosti kagarama kanini gathondekwo ũguo na nĩ ngũtwara budget ĩyo nĩgetha nacio ndagĩtarĩ irehwo kũu thĩinĩ wa Matuto Gĩtugĩ dispensary ndarĩ kũu na tũraria kinya ũhoro matangi mena makwenda gũthondekwo na kĩrĩa kĩngĩ na ndawa tondũ twende tuĩke level 2 na ikorwo ĩ 24 ĩthondeka kĩroko na ũtukũ gũkaga thibitarĩ no nĩ ngũcoka njugie andũ aitũ andũ a Gĩtugĩ ngũmera atĩrĩrĩ nĩ thiĩte na ngari na ngagĩrio ngorobe nĩgetha na ngari na CC wa ũgima wa mwĩrĩ anyongere nurses tondũ Gĩtugĩ dispensary ĩna nurse 3 na thibitarĩ nĩ thibitarĩ nene nĩ tũrabatara na no yo twĩtagwo na rĩtwa rĩa Gĩtugĩ ĩtagwo Gĩtugĩ dispensary ũguo nĩ thibitarĩ ĩbatiĩ gwĩkĩrĩrwo mũno na thibitarĩ rĩngĩ nĩ yagaga maĩ thibitarĩ rĩngĩ nurse 3 tu no nĩ rabatara nurse kinya makũra tondũ atumia rĩngĩ nĩ moka kũgĩa ciana kũu no metirwo ambulance matwarwo Kĩrĩnĩ kana matwarwo Mũrang'a ũguo ti wega ũndũ ũngĩ ũrandĩa mũtwe itakwamba kuga hau nĩ ambe njuge atĩrĩrĩ andũ a Gĩtugĩ nĩ ngũmũthaitha na ndĩmwĩre ũndũ ũmwe ndamwĩrĩire kũmũhe ũthii wa na mbere na nĩkĩo mwanjagũrire no nĩ ngũigua ngĩmaka nĩ gũtuĩka andũ angĩ nĩ marathiĩ tũka project fulani tena tũgwĩte ũhoro wa thoko tũgũthondeka hau ĩyo ya Gĩtugĩ andũ angĩ makauga matierirwo mũndũ endaga kwamba reke kĩndũ kĩambe gĩthondekwo ũhoro wa kũgayana thoko ĩyo rĩ ũke ndagĩka-inĩ ya mũico twambire kuga atĩ hakwa nĩ harĩa niĩ ndiĩrĩga nĩ ngũthamio ndware kũndũ ũgũthamio nũ kĩrĩa kĩho nĩ atĩ andũ a Gĩtugĩ no ndĩmũthaithe ndĩmwĩre atĩrĩrĩ reke njitie mbeca icio kuma kũrĩ governor kuma kũrĩ county government njakĩrwo thoko rĩu to nĩ mũrarehire siasa nyingĩ rĩ cia thoko ĩyo amwanyu rĩ niĩ ndĩrambire kuoya mbeca icio ciĩho ndĩra direct ona kĩrĩ oro gwakwa thibitarĩ ĩ Karung'e dispensary ya Karung'e nĩ gwakwo na barabara gũkũ Kĩhiti-inĩ Gĩtoboro kuma kũrĩa andũ hetagwo Kĩhiti-inĩ
umea mutito polytechnic ĩrĩte kinya kuria kĩanda nĩ gwakwo nĩ grafo wa mũico ngĩrĩkĩrĩria nĩ ndĩrera aciari aitũ na andũ othe mekũ itũra rĩu hena thukuru hau wĩtagwo Mutito Vocational Training handũ makorwo me idle kuria rĩ kũndũ kwa nĩ twarĩte kinya na CC wa gĩthomo agwa kinya kũndũ kwa na lounge courses nyingĩ ko hena courses ya driving hena courses ya computer na to nĩ nyamũ ya thirikari ya kaunti rĩ kandũ matagĩkĩte kandũ ikara mũndũ mafu class 8 ara matanahota gũthiĩ secondary school rĩ handũ amaikare hũrĩa tu na ndirauga nduthi nĩ njũru nduthi nĩ njega handũ akwamba gwĩkĩra nduthi mbere mũciari andũ akũrĩra mwana nduthi acigiri 50 rĩ kota ngĩmwĩra 20 tu athome course ya carpentry athome course ya hairdressing athome course ya tailoring na athome course ya gũtuma keki nĩgetha mwana ũcio nĩ akahota kwĩikaria matukũ-inĩ magũka ũguo no njũrie kĩndũ mũndũ me form 4 ona ambia uthome course ĩyo utanaingia university you can take 6 months wambia wĩke course wĩke driving wĩke computer packages ona umenye kũruga keki na mũthuri kana kĩrĩa kĩngĩ nĩgetha no wathi university rĩ nĩ ũrĩhotaga kwĩrugĩra ũguo nĩ nguga ũndũ agĩtuge na maĩ borehole ya Karengo nĩ ndĩraheirwo nĩ gwĩkĩrwo na gatamathi ndĩrarĩ kuo na maĩ nĩ mambĩrĩrie gũikũrũka acio mendaga gũthitũrwo nĩgetha maikũrũkie maĩ meho no tũrabanga ũhoro wa maĩ andũ mũndũ wa gatamathi nĩanjeterere nĩ ndĩroka na maĩ no nginya mahe andũ thank you na kĩhumo ndagĩka ĩmwe second muthuri ũyũ nĩ agweta ũhoro wa maĩ ndaririkana aikari a mĩtahatũ nĩ kĩeha mũno atĩ seneta witũ Karũngo wa Thang'o kwao gũtirĩ maĩ na kwaria ma nĩ tũraririe nderetio ndĩngoretwo kuo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa borehole ĩrĩa ĩ harĩa Mĩathathia kũharũrũkia maĩ mĩberethi nĩ ndetĩtie no gũkĩgĩa na address hana harĩa but nĩ ndĩraheirwo confirmation mĩberethi ĩyo nĩ ĩgũkorwo ĩgĩũka ĩthiĩ nginya Gĩceceni yũke nginya Mĩtahatũ shopping center koguo anytime from now mĩberethi yoka contractor anjie connection tucoke tutware maĩ mau kwĩ Gĩthũngũri water nĩgetha rĩu makenjie kũranwo nĩ Gĩthũngũri water kabisa asante sana Kĩhumo thank you mwega mũno makĩria mahinda mega gĩtuge andũ mageithio okay andũ agĩtuge ndamũgeithia oro rĩngĩ na nĩngũgeithia kĩmwana gĩake gĩtwo Watson nĩ kĩreka researches arĩa mbere researches icio na nginya gũtetwo nĩ gũthiĩ gũthomera watho asante thank you ũguo andũ a kĩhiti-inĩ mageithĩke mũno ngwĩraga nĩ ndĩmeri na hau kĩhiti-inĩ thank you ngatho mwanya ndina wega na tigona gaitĩgiria atũ okĩonane rĩu ngũgũikia mwena ũrĩa wĩ DJ Jan 254 marĩ na nonsense mwarĩ wa Ng'ethe nĩ tondũ wa kwĩvarita ĩkũrũthĩa nonioka nĩ egũkũhe 600 nĩ matatũ kũhĩtũkĩra 570 31 wandĩke kiugo jaza wĩkĩre 99 wĩhotanĩre 300 nĩ pay bill ya 570 31 account nĩ mwandĩke kiugo jaza wĩkĩre 99 tu nĩgetha na ũkorwo wĩna mweke wa kwĩhotanĩra ciringi 300 nĩ ũcenjagio mũikĩrie rĩu nyambe ngũtware kwĩ DJ Ja 254 mena nonsense mwarĩ wa Ng'ethe Ngai njega